Thutha wa President Ruto kuga mahiũ milioni 22 ma ng'ombe na mahiũ milioni 50 ma mbũri mabatie gũthecwo njanjo nĩguo kũgacĩrithia ũgima wa mwĩrĩ ona gũkinyanĩria thoko cia kĩmabũrũri, atongoria kuma mwaho wa Azimio nĩ mareganĩte na njanjo ici. There will be no forced vaccination of animals in Kenya. We all remember stories of anthrax. If you're coming to vaccinate against anthrax and know the things we all know. We will resist by all constitutionally protected and guaranteed means. Marauga ati uthuri wa ng'ombe ni uratuma kugie na urugari mwingi muno gakirigwa atiriri kiu nikio kiria gikuite mburi tanda thiini wa bururi uyu witu. Wakenya wasipochunga utaanza kuona ng'ombe imezaliwa ikiwa na mikia miwili. Maugite gutire hindi megwitikira ndeto ino kuona kuri na maundu mangi ma bata maria mabatie kurumbuyo ta motungata ma ugima wa mwiri na mangi maingi. Ukaigwa ati thirikari ino itu njega twathurire ati kindu kiria kiramemakia muno ni uthuri wa ng'ombe. Over and above maundu macio mothe tukarigwa atiriri kai priorities cia thirikari cia thire ku ni matuthondekere maundu maria maratuthumbura ng'ombe itu iria ithuragia kuma riria ciombirwo. Arehire riu idea njeru ino ya shisha andu ona matiramenya niki kana ki ona matuma nakarigwa atiriri mangeikara atia mageciria undu tocio. Nimekirire nganja gitumi kia mahiũ maya guthecwo njanjo ici makiuga gutire murimo utangathitwo bururi-ini uria urabatara njanjo, makiuga no biacara itagiriire. Recently nturonire magazeti gina makambuni maya makoretwo makiheana uteithio thiini wa mabũrũri ma Bill Gates iraheyo immunity ukorwo ikioperate guku thiini wa bũrũri wa Kenya ati mundu ngina angihitia akiruta wira kambuni yo ndangĩorwo makinya ma kiwatho igakuonithia iyo ni agenda ya kuma nja wa bũrũri. Tutiagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩtuĩka preoccupied na maũndũ megiĩ ũthuri wa ng'ombe na maũndũ megiĩ globalization. Turenda kwĩra andũ aitũ resist vaccination icio irekwa kana icio marenda gwĩka. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njitagwo Ikua wa Boshi.